Terera nguonie. Na matwanyitwo ngakorwo. Niki. Halo? Habari yako? Hebu nipigie simu, ni mwalimu hapa. Ni Siturali oro uri. Kanitia ugo tuko kenera nje. We. Kiwe. Thimu atakire yakwa. Ndio uyo. Njoe na kariko. Ino thimu irahuthirwo atia. Na gaka, ni gaka. Gika uko atika. Halo? Habari mama Warigia. Habari ya asubuhi. Mzuri kabisa. Huyu ni mwalimu hapa. Mwalimu Jennifer. Jennifer. Niambie mwalimu. Sasa sijui msichana alikwambia kuna ile balance ya 10,800. 10,000? Sio 10,000, 8,000. Hiyo ingine si ulilimisa? Ulimaliza? 8,000. Zilikuwa 8,000. Ulikuwa na deni ya 18,000. Lakini sijui ni nani niliona amelipa na akaunti ikabaki 8,000. Sasa unatakikana aje? Uko shule? Unatakikana 8,000 sasa balance. Ndio unajua sasa watoto wanaanza mtihani. Tutaki kutuma watoto nyumbani. Si kwa sababu niko na 4,000. Sio niruhusu nisendi hizo. Nitafuta hizo before the end of the week. Sasa unajua sasa watoto wanatumwa nyumbani mapema. Ndio nasema unisaidie. Nikusaidie. Kwa sababu ya kwa simu niko tu na 4,000. Nitume hizo. Hii watoto wakifunga shule tutakangi watoto waende na balance nyumbani. Unajua watoto wazazi wamezoea kusema hivyo na hakuna pesa inapatikana saa hiyo. You get me? In fact what I'm saying kesho leo ni Tuesday, nikifika Thursday nitatuma hiyo balance nyingine ya 4,000. Wacha nifanye hivi juu ya mtoto afanye mtihani tafadhali. Wacha tu weka tu ikue ibakie bili. Uweke 6,000. Nione kama zitafika, sijui kama zitafika. Tutaki wakati huu sasa tutaki kukosea watoto. Tunataka watoto wafanye mtihani wakiwa shule. Tutaki kutuma watoto. Na hiyo ni sasa nimetoka kwa ofisi kule huko juu. Okay, sawa. Asante, na utume na kutoa please. Nitume na hii namba ama nitume? Tuma ile ingine network iko chini please. Yeah. Okay. Good day. Thank you mwalimu. Be blessed. Thank you. Wae gadaruga. We tiga ituginyitwo. Ena giki. Niki Gacharu. Ngore kuga. Asa akiwa God bless. Ugo ni kuga. Itura na thimu. Niki ari mogoro. Kitwa thimu. Asa ciana ni manikigeri ireka. Netigagira muno aciari. Ndari hakiri. Ate turathimwo na ndiko muya. Turakora turetha ungi. Ndakota inuka na kibao. Turetha ungi tuhurire. Thukuru ziko na hamwe na wakiriari. Koja. Furajethi wa githiiri. Nuri mwana hau. Ni akona mwana riri. Cukuru ya imwana. Ucio kwaje ukiruta mbeca ciothe. Tumure ni mwana ciana ni rika tu ni ndu wa balance. Ici cia mbeca ciume. Ici ni iragwa umutumia ndari thina. Umutumia ndari thina. Tiraji. Hatwari wega. Na tikene wa wana ri. Na nona ringi. Nona uria ringi ona ngimukomba kindu ndangikuhe. No itare kumaiguta mutumia wothe kana muciari ahotagwo na mutiani na muneti withi mauro mbeca maikagia nyingi muno tuweka atiriri ino biacara ya heari tuhurire ucio ihisa kerauru hori hello kwani unaitwa Warigia? Nimetuma namba ikatoka Warigia. Hapana. Pengine ni jina. Jina principal.
Principal anaitwa Warigia. Ai. Si? Mama Irimo. Ni ndathie kioro. Ndathie guthuguma. Tutaki kinyitwo. Tuki kuraihu niki? Kai mwalimu ucietagwo ati. Unake guo. Niki kirakumakia riu haha. Ti principal anaitwa Warigia. Netige ngoma. Mrs. Aquisas. Gacharu. Wait, uka ni arahura. Ndimwire atia? Nduki, uka. Ndimwire atia mawe. We tiga, arakihura thimu ngumwira atia katukunyitwo. Nitamwambia namna gani mimi? Kai wikirira raini yaku thimu ile. Atakire raini yakwa hau akire muguruki. Kai thimu ici nwe ni ciwaga nginya moko. Kana menya kana niki tweka riu. Tutigane na maundu maya. Tuinuke. Kana tuure na thimu ingwe na thimu. Tuure na gatundu. Ndire tu yakwa ikiri. Ebu tukinyitwo maruma ni ngumwira ate. Kagure no Kagure unaweza ipiwa tu hivyo. By the way. Hata mtoto alikuwa na balance kweli. Hizo zimeenda. Kana yako ndahura nayo. Ndahura nayo. Riu ku ngai ni haku ni twathira riu. Ndahura na yakwa. Gira ati ni Warigia. Tawaka mbeca ni cioka. Tawaka mbeca ni cioka. Tawaka mbeca ni cioka. Unjikirire nigetha ndu atua gwiciria horo cio muno ri. Taki na basa ino ni yakiria. Iyo iho balance ba ici. Balance. Tahingura. No ameni ndi mukigu. Njikire raini ya mundu ucio ndamwira atiriri njikire raini haha no nguhura na yaku. To ndarigwa amenya atia. Tatumura bahase. Raini ira tukaya raini ya Warigia atia. Agekira. Raini kimana ciringi magana meri. Ngai maniekira maniekira maniekira. Ndokira njikirira. Gacharu makatutwara tuthi kwi mwene thimu. Gacharu. Ide ndwekana itatama na raini yaku ide ndwekire ya pini. Atuma na yakwa. Ngoma. Ngamera atia nire. Ikanda. Otige we, otige. Ndumira mbeca icio. Abai sawa. Asa ti 26 ni 48. Icio. Ciathie. Oria ndiri. Tukugerera kuwe itungionwo. Nuki. We, romba tutaneka. Mwene thimu arari andui. Mbeca cikire thimu-ini yakwa. Ndawikirie ciothe. Eni. Tukuvanganira ha tondi kwenda kitu kimuruku kinje na bara. We tiga maundu maingi arari aki. Tubangana kiuma ha. Asa tumuhe mundu meri. Tumuhe mundu meri. Eni, tumuhe mundu meri. Sawa. Ruga tugere riku. Rece tumereri. Ukagwire. Nicirerie na guku. Kiki. Rece tuma uguo ri. Handu akwamba to uguo ri tikuke na kamutu. Hapana, nitothi tutwekanĩtie kwa mũnanda na mwene thimu akĩrĩ na gũkũ barabara tũmũnenge tũmũre tũthi mũtitũ tũthiĩ gĩthaka we. Nona iyo matwaraire tũrĩ acio na mũmathai ũrĩa wa harĩa twaraire tũrĩ atatũ Ngai ũrĩ igũrũ tũrĩ acio kĩreke ngĩkwĩre aramenya ndui nĩwona wakwa ũgamũigĩra rio rĩ ũguo nĩwona wakwa ona kũrekere thĩna nĩũkũgwa hiti ĩno. Atiriri ndi mwana wakwa mugundura magurirwo na guku mai mahiũ ri ararogiria ariwa nyina othe rau gari-inĩ rĩu nĩ niĩ ndĩtĩtwo tiga itherũ nĩ nyandĩkĩtwo ũcio ndakora nĩ ndagĩtarĩ na nĩ ngũmũtware wa Amerika ũcio nĩ ndagĩtarĩ ndĩtũtige kwĩrĩra andũ mũthenya ũrĩa kũrathiĩtwo rĩ tiga ithuĩ tũrĩingĩrire na nguo mũthenya ũcio ũngĩ wa kerĩ rĩ atĩ arĩa meingĩrire menjaga tiga itherũ Ngai atĩ makindagĩra kanyamũ kau ũguo we geithia John tamugeithie geithia John nyakĩhara wanyoroka mũtwe ta itumbĩ rĩa nyaga nĩwe mũka wa John ndawaririkana
No rikana John. John uria wakaga makombe guku. Ndakwira giki kihana. Kihana. Kiritete wega, kiritete wega. Kwani ndaugire kindi mwe mundu meno ngerihiria. Ngiciara ciana ndahire wakati. Mariko ma guku. Every weekend. Ndukanyota. Oh, Kai mwathani. Ni ndaugire ati. Oya gethie wiki igiri. Nikwenda kuria tatiga. Ono yukiuria ati mburi no ni akamirwo. Wewe Niki? muno Wanda hu. Asa, Ne ndiaga kioro. yeni atho kiro ni athie no na muhingurire. murango kana kioro. Mwiki ku kiria kioro muhirwanga wa kioro. Ni uko marutira ni uko thurwari na ko. Asa esa kuruta kiria. Ne, ruthina ara toja mutuni. Wana tari kiria. Ara tari njo na ni ndomba. Gafu. We wakine. No reke tuge atiriri. Ithu twina freedom twina. Riu ne mende toikara ni toikara. Desi ya atiriri. Ona Sunday no yukite. Desi tuthie na Ifasa. Andu aya ari ona mekwendwo mahurukio horo. Kindu kirandakaria ni mai mathaini ru. Aratinda agiuka arauga ati anga muriu ati athukire na ndaiga cigana. Ngimuria kai mundu athuka na. Atiriri guthuka ka murimu horaga hoti. Ngoja. Mundu arehe orimo tunamaliza. Tari we mwana wa nyina rokire haha. Kwa na raini. Mwana wa nyina rokire haha. Haye kuwa ehe ni tukuhoya. Ndamatia kuhoya tuturire tuhoete. Makuti mo megukinya kuria kura. Ule. Ndamwe atiriri mundu no mukore mutheru ri nona tagite giko. One gite giko mundu murekererie. Iyo ni mundu murekererie. Wakwa ira ri. Araingirie na kuu thiini. Ni ndikika ni mbeca aturaga aigaga bandu. Na kabagi weka bagi weka iru weka muthemba arathire na ku arathie aragamba arokire atiriri Ndigira kunayaga ni mbeca kabagi kau kabagi aranengera ndamuria ni ndui areka ndamenya guku ni kuthukire kubingura kanyamu kau ri ndiratarire ciringi 1,200 tiga itherũ ngiri magana tunengere mwe tunare na wachi ciatũraga ciohetwo tũrĩte ciohetwo we nĩ ũkũgũa ndundu wacha rĩu rĩ mũcara wake nĩ kũmũtwara toro mũcara wake ona details cia bengi nĩ ndĩratwarire nditĩirie ũndũ mwana na Ifasa tũgathiĩ kũ menda gũkua nĩ Ifasa tũgathiĩ na Ifasa na tũgathiĩ Mombasa gwĩka atĩkũrũke Mombasa we tia kũngia we nĩkĩo warangucia na gũkũ nĩ tagũrũkaga ndoko arakuruta rĩu nĩ ihinda rĩakwa gũkorwo na arũme nĩ ũkũinamia we ũyũ ũkũmũkarangĩra ithuĩ we wakwa aranjĩraga na Ifasa tũragĩra kĩ njuga tũthiĩ ha abotige ati we athikĩrĩria areka atĩ mamu nĩkĩ arakũhoyaga irio ngamuhe akaye ke ningĩ arĩ kĩũgũ kĩa nako ndigana kĩo gĩgũthiĩ ũguo kĩa wa we nĩ ũkũhoya gũkũnyua rũhĩ o nĩ ngũmũnyua rũhĩ magegũithia we gũkũnyua rũhĩ we agokĩagio na rũhĩ reke agomũkĩrie na ruo ndakũgũtha rũhĩ na kũruta mũbuto mbere ya atumia aya nĩgũcuba aracuba tigane nake ngoma gũkũruta mbere mũbuto mbere ya atumia aya nĩgũcuba aracuba kwenda we twakĩũgwo atĩ haha nĩgũcuba egũcuba nĩtũharĩrie irondi iga magoroyaga tie gũturamĩra atumia ibabũi no ndĩramũiguĩra tha wake rĩrĩa athiaga kũhũra kandi ciake nĩ atĩ atekĩte ũyũ nginya gũthaka na irĩtu ene gũkũ itũũra ũyũ mate atũnyarira rĩu nĩ ibinda rĩao nĩ mũthuri wakwa waige nyamũ ta ici ngingo gaburi kanyarĩte ta ngoma ũyũ ndanaranda mũthikĩrĩirie ũguo akaga gũka ũgakĩa nginya kĩroko na matihekaga ũhoro gwakĩa ndiakũrwo tie gũkwĩritia haha mbere ya atumia kĩihũ ĩyo ng'ombe thiũkame ng'ombe ĩyo thiũkame ng'ombe ĩrĩa ngai aritire wega nĩtũbange itiri nĩ haha hakuhĩ nĩ tũngĩamba gũthiĩ na Ifasa wĩna mũndũrũme mwega ũngĩtũtwara Mombasa ũgakĩrĩ na no maguta tũgũcangĩra kĩrĩ na ngari wakwa aranjĩrĩte nĩ tũgũthiĩ kũndũ na ndĩkora friends tũngĩthiĩ no nĩ ngũhũra iu nĩkĩ ararora wenda kũnga nyonyo nyonyo ũrarĩ kuonga mbere ya andũ rĩrĩ ndanjia kũmaka atindakĩra niĩ tamaka ngai kana ndĩmũcokie nomo niĩ arĩ hikie nyonga mbere ya andũ ũyũ rĩu rũnyondo rwarũgĩrwo andũ mũringa ta ngoma nĩ ũthambire mwĩrĩ ũyũ nĩ mũtheru ũũ nĩ mwĩthambu
Ndiga ndaikira mai kira. Na toma kani kiwe gwithamba. Nendo yo. Yani aritire riri. Aritire kaundu kega. Kanyoni. Aritire kaundu kega ndararia. No maundu mothe kuria kioro gwithamba esawa. Aritire kehinga rio guo ona ni ainite muno e muriu. Ndo ka kiina gicagi kingi. Ndamuigira guoko guo. Ukona nyito. Nikio mona itinda kindora kiritite kaundu fani. Kuga kaundu ka muhuri karinga kio. We ni wathimeirwo ndawa wega. Ndathimeirwo. Ndatukanirie wega ĩ. Niĩ wakwa kai no gũthiĩ arathiĩ agatinda aroka anogete ta hiti arakoma gũkũ. Tiga wĩka nayo ciara ũguo. Kwenda. Weka ciara atĩ haha. Kwenda. Tiga na ciara. Nĩakĩoya kara igũrũ. Wendi ũmũrie. Ingĩria na thĩinĩ ũmũrie arenda atĩa. Nĩũkonga. Nyonyo. Nyonyo. Ndona nĩeka ka. Kwenda. Nĩekwĩyũraga. Ekwenda gũthe muototia. Ta mũgũthe ruototia ringĩ ruototia akue tuone. Nĩ nĩkuo ngarenda. Nĩũrareka iromo. Ore mũkĩgu takĩthinĩkĩre nguo ndakahambe nacio. Niki. Sasa nĩtũgathiĩ rĩ. Nĩtũbange itũũre tũgũthiĩ kĩrĩa. Aya rĩu rĩ tũruga atĩrĩrĩ. Tũgeka atĩrĩrĩ Saturday rĩ. Hera ndienda mũingĩra nyũmba ndĩmumagarie. Tũbangane horo wa Saturday. Twathiĩ Naivasha rĩ. Ona Sunday kĩroko rĩ. No tũingĩre nginya na ndege ya Mombatha. Ndĩtiguo. Aya tũgathiĩ na ndege. Niĩ ngathiĩ na jamaa ũrĩa wakwa. Ta rĩu arona tarĩ ũcio ndiratiga. Ta rĩu arona mũcako tarĩ mũgithi. Nĩkĩ we? Tuba hiyo. Mũingĩrie nyũmba ũtumagarie. Mũingĩrie nyũmba. Tũthiĩ nyũmba ũgakome kwenda we. Nĩkĩ ũratinda ũgĩka haha mbere ya andũ? Nĩkanyitana. Ũyũ ndangĩikara mũno atakuĩte. Kana agũgũthumbũra ũũ. Ndangĩngia. Ũrĩa ũraretheirwo ndakĩndũ ya kũhorera. Andũ ao matirĩ maroka. Nĩguo mwarĩ wa nyina arĩ haha gũcaika. Ndamwe twacaikire mbere yaku. Gĩko gĩkĩ. Nĩmekũgĩa mĩtĩ. Nawe ĩkĩra gĩkora ndĩratinda ngĩkũhang'ĩra na nguci gũthambia. Ona ndakĩrĩ mũtheru. Wenda wewe. Nĩ mũtheru. Nĩ mũtheru ũyũ. Gwakwa nĩ kũnunga kũranunga. Tũthiĩ wakome. Ngimagarie atumia. Nĩ kwanjia gũtwara moko. Nĩkĩ gĩkĩ ũraruta gũkũ ngome ĩno. Ũkĩra wakome toro. Ũyũ moko-inĩ moru mũthuri. Tũtithiĩ toro we wakome. Toro rĩrĩa kũgũthiĩ kĩndũ ataraigua. Ũkomaga na kũu gĩthaka. Gũthondeke cai. Rĩu ritũka rĩu. Tũthiĩ toro. Amba ũgeithie atumia ao mere mbaĩ. Ndathiĩ kũrĩ arũme akwa. Geithia atumia aya kĩrimũ gĩkĩ. Geithia. Mũgeithie. We. Ndĩrona aranjĩka ũru atĩ ũũ. Atĩrĩrĩ we. Ũrauga atĩa? Ũreka atĩa? Ũkĩrotaga ciothe. Ũkĩrotaga ciothe. Ũyũ nĩ wa mutiti. Iwa mutiti. We. Waru nyondos. Nĩgũthiĩ gũthuguma. Ũka. Nĩgũcucu. Thiĩ ũkome. Ũka. We. Ũyũ nĩekũgũa. We. We. Athiĩ kũrĩ mũndũ ekũgwa riko. Rũgama. Thiĩ ũmũrore. Mũtware toro. Kĩrĩa athiĩ akome na kũu wika riko. Naene kwengwĩre. Aritĩte kaũndũ kega. Anyuma aritĩte ũguo. Harĩ ũniĩ na waku ndaratheka. Arathiĩ aroka anogete ta hiti ũcio arĩthiage Arathiĩ ta gũcoka. kaini. Kaingĩ athiĩ kũndũ guothe rĩrĩa mũndũ anjĩte nĩathimwo na thoko. Aratuĩkania na no ũrĩcokia. Nĩ tũmaũndũ twakwa igĩrĩra wega rĩ. Ta rĩu makara mangĩ maumbĩkĩtwo na hau rĩ andaire mbeca atindire kũu akiumbũria. Ngai. Kĩinũkire kĩnogete ta hiti. Nĩ atĩ? Aranogete. Ndabunda. Arathiĩ ta kaini. Arorũra bũrũri mũgima. Agathiĩ age gũcoka agakuĩra kũrĩa agakuĩra. Yes. Ũragwo ndĩmũgĩthiĩ. Ĩ wakwa gũthiĩ atĩa? Ũyũ wake nake agwĩka atĩa? Mũtimwĩre nĩ gũtũũraga citũũrĩ. Nĩ citũũra wanyu ciuma ndeto nawe. Nĩ maũndũ maingĩ. Na rĩu nyuma kĩrĩa.
Riu niki uyu Ndio mwĩcirĩtie. Gwĩciria kĩ? Wĩcirĩtie mĩtĩ ĩyo mwĩciria nĩ mĩtĩ atĩ nĩ mũthiĩte kwa gaka nĩraruta wĩra. riu niki I had uyu you fooled, eh? ile ti story tiga we tiga haro mbere ya atumia Nĩ mũtiragĩthire tiga kwako. haro ya mbere ya Inyuothe atatũ. Ũhoro ũyũ wothe nĩ waumĩra. Thiĩ kũrĩa mũgũthiĩ. No gũtirĩ mũndũ ũtekũmenya. riu nie Kũrĩa guothe mũthiĩte, nie ndirathiĩ kũrũra nie ndĩ gwakwa athuri anyu ũrĩa mwĩkĩte, ciuma itherũ ũrania atĩ rĩu niĩ rĩu atĩ Mũmaathai. njohera my sweetheart njohera Atĩrĩrĩ ndũkareke mamenye rĩu na kaba maũndũ matwĩkĩte. Njohere marĩa wĩkĩte. Nĩmanĩkĩte tondũ twĩna Kũmenya mbia mũico waku nĩ ũrĩkũ. tũrĩhie Tũrĩhie ndũgatwanĩke. Mũranjĩra na ũhoro wothe nĩ mwĩtatu. twagi niki twagi kana kũrĩ twaragia Mambo yote iko Rĩu rĩ rekei twĩtĩkĩrie ũhoro ũyũ. Ndimwĩtĩkĩra. Nĩtwĩtĩkĩra. Ũguo. Atĩrĩrĩ ũkwenda mbia cigana? Ti mbia niĩ ndienda mbia. Mũthuri waku ithe ndeho. Waku ithe ndeho. Ithe ndirĩ ho. Ithuothe gũtirĩ mũndũ ũhĩtanĩtio na haha. We are just taking you for a night. Tathiĩ ũrore waku kana ũrore. Tũrahũranĩra thimũ ũguo. ngai Mũkĩraga. ikare ku Icio ai mũndũ kare gutukonia atukoni Eh? Choka. Mũcarie ndawa ikĩte. Kore mũrogi ũcio kuna niĩ ciakwa akuna. nĩ tũthiĩ Mwĩtaraga kesi. Ndũkore mũrogi mũgũrũki caitani ya mũrogi. Ndagĩtarĩ wa nyumbani. Ai. Nĩ nderũkangu. Oyo ndo ndĩrarikia, wĩra ndũkendete. Tondũ nĩ Oyo ũragũciara mami, wĩra ndũkendete. kũgũra cũguo so yagĩre mwana ume kana mwana ume Karicaria maica kĩndũ aingĩ no nduka thutha ũcio. Ndireke ngwĩre njũngire Eh? anga nĩ twahũna mũno na rĩu ageni anyu maikarire Ĩkarĩra niĩ gaka. ndĩraigua nita ingĩigĩra reke ngwe ite ici cianyu nacio cithĩte cia toro Kwĩigĩra ndũkĩigĩra gũkũ nyũmba ũkĩigĩrĩre. kũu nĩ kwaga handabu kũhũra nakuo ũhũte no thĩna ũhũne ndaĩragwo atĩ ĩtĩ mwĩki wega ndĩrakwa ingĩtwo kwĩigĩrĩra to guo hingĩri Ndũgĩthiĩ gũkũ nyũmba wĩigĩrĩre. Mũira magĩũkĩte magĩtũigire mũno na ndikaita kwenda gũkĩra nginya. nĩ maugĩte makinyĩte ũhoro ũru anake arĩa anake maikaraga mathiatarĩrwo ritiripu makarũgama hana tarĩ hĩndĩ terĩ nyama Ini, tu kwanza We. kwa kairitu ruka. Rĩu rĩ. Ndio kairitu ndio kairitu ochangamuka gacagamuka theni gacakĩonagio ũndũ theni rĩrĩ gũkũ. nĩ tũtiga ũtinda tũkĩnegena no gũtwaringaringa na gai na rĩu ũmũthĩ twathire toro na gũtirĩ mũndũ ũragia mũndũ watinda kũ haya ona thimũ atakĩro nginya ũhũe atĩ kũmenyera mũndũ ũrĩa ahana Nĩ gũthiaga atĩrĩrĩ tarĩu. Mambo gũka. Wĩtagwo Gacharu. ũhoro wanyu ona ndwagĩkia Atikire ngeithi. Jevu. ũhoro wanyu Oya muno. Uyu nĩ mami. Uyu nĩ baba witũ. tũgwetereire matikĩhetũke nyũmba Ĩkĩo waikare ha. mũnengere gatĩ karĩa Ũcio ũngĩarĩ ha. kũrĩ mwene ũhoro Nĩ ũrũkuona tata guo agĩũkire na Ikari hau. ũyũ nĩwe mami wao. ũgũka na nyina Rĩu mũkĩrĩaga mami na dadi na auntie wakuuria atĩrĩrĩ Ũyũ wetereire mũtigieterere mũndũ. Rĩu Nĩarenda kũnyua nĩ aracoka. kwĩragwo atĩrĩrĩ gatoro ngoro nĩ mũthũngũ na ngoro ĩrĩa yakĩrĩa ĩkathĩa ageria Iria kwanĩra yendaga. nditaitara kũigua wega ndĩrauga atĩrĩrĩ Ehe. ngoro nĩ mũthũngũ na ĩrĩa yakĩrĩa yendaga ndiragũka na ndũkore ndiragũka na Rĩu rĩ. atĩrĩrĩ na tondũ nĩ ngwendaga gũthiĩ thoko rĩ nĩ ũrona tegũikara ndweterere mami maũndũ ndweterere ngũtarĩrie rĩu ndũikire rĩu ngũtarĩrie rĩu twĩre kana nĩ gũgĩthũkanire rĩu baba rĩ Eh. ndĩmũthiũrũrũkangu ngathiũrũrũkanga na tondũ ũtũra Ũrakiugĩte ũkatha cigara wathiũrũka nĩkĩ?
Kuthiruka ndotweterere. Ukajuria ukarehe mundu ri kahutano ga kurugirwo ni mamu wanyu nona riu ndirathiruka gugu ndirona kairitu na kairitu ke Tiko twetereire. na tondu kairitu gerona ni ihwa ri ndiragatua niko turekire atia ndiramureheire na kairitu niko gaka ndira kurikia getagwo Warigia kairitu kega muno niko gaka riu kairitu gakwa dadi Babe, santi. niko gaka niko dadi dina sagura uru niko gaka kairitu gaka kuikia dikene haragu Oyo nĩ cũcũ wanyu. nice one duga ka mami kwa kadronire niki Ithe wanjerehere ũndũ ũngĩ nĩkĩ wahiũkĩrwo. Kuhiũkĩrwo. Kaĩ wahiũkĩrwo. Ka ndũnanyita Yani ona rĩu maũndũ no ũguo. ũreciranie makĩte atĩa. urabakire ndo auntie yes mam Oh, you auntie. oni auntie yakwa ni sister ya dadi Ndoria atiriri. oni auntie yaku no ni mami lo waku Niki aratheke. Ngai mwathani marenda kana Na kama yo mamwe ndari. Atĩrĩrĩ. nona kinya kwa kabag gake na tuindo twake Tiga gũtũthakĩra we. Auntie. Tũkwandĩrona ta tũrĩ arika na ũkanjĩta tataguo nĩ ũrĩ hakiri. We tatiga nini mbaya sasa Ndio unaamini ulikariri kweli. tiago Nini mbaya? Kwa nini uharibu mtoto? kwa mtoto mgani Nimemharibu wapi? Wewe ni wewe unatukahagirwo ndio unatorerwo. Sasa ni nini mbaya? Kiatu ndadi maundu macenjirie maundu macenjirie nini maundu mbaya? Ni nini mbaya? Babe, nini babe? Werwo gukura kauta. yoe Atiroga gweka atia? Kweli mimi niko na swali, si ni bwana yangu huyu? Ala, ni nini mbaya? Ukweli. Kweli watu hapo wanakuaga na kichaa kwa kichwa. Nani mnaleta kiheti? Wewe usinipigie bwana. Ate ni bwana yako. Ati ni bwana yangu. Mtoto yako huyu. Kweli bwana anakuaga na miguu ngapi? Si bwana anakuaga na miguu miwili. Tauma. Wewe usene mahali. Wewe. Geke ndeke gya kutorehera. Sasa Wewe Mathe. Ogwa moka. Madam, ni nini mbaya? Wewe na Mothe wanani? Ateru. Sasa ni nini mbaya? Yaani tumeishi na yeye miaka yote. Ni nini mbaya sasa na hawa wazazi? miaka mingapi kayo na miaka igana? Wazazi wanatoka kwa kichaa. Mambo ili change maundu macenjirie Nini mam? Nini mam? Mamu ndi ukajite mamu ndiye maundu macenjirie Oyo na ni mukorokongera. Sasa ni nini? Sasa shida iko wapi sasa? Sisi iko si huwa nitaki kiwinya na nitaka babe. Mimi sitaki kiwinya. mam please Niko kuhura we. Ni nini mzae? Ikatiriri, Sisi iko ikatiriri. wapi? Mama Kiwinya bwana. Tale hiyoria ngono kiyoria hii. Hapana. Please. babe Babe ni aje? Acererwo. Kujira. Weta mamu. babe ka chini hapa hapa Nĩndona aratwĩkĩra ũguo Sasa nafukuza kwa nini babe? Ngamenya Babe. tikidira kimwendia basi wanileta unaona moko huko kwa hana huko Babe. atĩrĩrĩ. Sasa ni nini madhe? Ndũkananjĩte mwarĩ wanyu kwani. Ndũkananjĩte mwarĩ wanyu. kiogo niki Kindu kiritu. Aende akisogesha. Thiokeinagia kiria. ndadi gutire kondu arathie Guku ndara. Ndosa. Kwani leo ndio kumekuwa kubaya. Leo ndio kumekuwa kubaya. Akororika gukuri. Uthio mwendere kwa guikara na ndugagukagwa. ndio joria tirere Sikiza kwanza. Tumeishi tu ya madhe tumeishi tu ya. Oyo anakucia Ndarĩire mwana biũ no mĩaka akwira ĩrĩ. akina ihu Ona kwanza niyo na kwanza ndikagwa. Ona nagwatige. nduga tirere ndadi maundu ni mere Nimeshashika. idia hikio yo kahike muthuri Nimeshashika mimba. Ndio kidogo. Nimeshashika. No utigo icio ciothe. oyo ni dread Icio ciothe. Kuikiria guku. Nona nginya ena rũng'eto. Nona ena rũng'eto nginya aramwĩra atĩ maingĩre nyũmba. Dunia imepasuka. Nĩ nderũkangu. oyo no ndirathia wena ndukende Tondũ nĩ aikarĩte na igũrũ. oyo ora guciara mami wena ndukende Kogora soguo. So.
Ati ni wahikania. Dio ruta dio kamerie. We. Ni Jeff ndiuga ati no kirara ndeno mieri kenda. Okwararia ndeno mieri kenda rimu. Kai. Sasa tata ligire. Jeff wona ndakuona ri. We ndira Jeff. Uyu ndiwe tuguthinjagira. Ndakwenda ngiro makendo. Ndena ume muno o ni mwana witu ahete miti. Maundu ni mere. Ora Kama mwana mwenzangu. Dio kare ndio ragurira. Augo wegurira. Kwata ni ngo wake het kege kije tugetu. Kege tumia ni ngo. tene ikatwo ni atwarwo. Mama watu wanaongea. Hakuna mama yako kupata. Kwenda. Ngaka kagoko itagiete kioro turugire ageni. Mugeni kehendi. Ucio ni warikaria kwa matindero Kagure. Ucio na gikinyete menopause. Ati nimeshika mimba. Utie mimba. Tena kule arite. Huyo amefikisha hata menopause. Ucio ni mwana witu ahetwo oro. Niguo akunyitirwo miti. Ucio aikarirwo sabasi agaikarira na igatenderia. Ye kuhikia mwana ume mwenzake. Yagenda mwana ume kana mwana ume. Karicanie maica kedwa ikuri no ukaruta ucio.